thutha wa kũringa ihiga maita matano marĩa wanatemanio mbunge-inĩ ya bururi ũndũ ũmwe na Senate. Mutaratara wa watho wa maiganani nĩ ũtanyĩtwo gũcokereria mbunge-inĩ ica-inĩ ikuhĩ harĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũhĩtũkia rita rĩa gatandatũ. Rita rĩrĩa anyitĩte mĩkumu honge itiganĩte mbunge-inĩ ũndũ ũmwe na thirikari nene makĩhĩta no nginya ũkinyanĩre. I am strengthened and optimistic about what's going to happen now, because we can now see some light in the tunnel. If this amendment goes through, and it will, so it's probably not a case of if, it is when it gets amended. What will that mean? My sisters and my brothers in the room, we need to reimagine what that means, so that when you get there, you get there. We must redouble our efforts towards actualizing the two-third gender principle. We must increase women's leadership, and we must continue to push for spaces that amplify the voices of women. Let me assure you that working together with our women parliamentarians and all our male colleagues, this time we cannot afford to falter. We must achieve the two-thirds gender rule. Harriet Chigai ũrĩa nĩ mutaari wa president maundu-ini megii ihoto cia atumia ahinyĩrĩirie kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kũhĩtũkia watho ũyũ. Kuona ũrabatara ũnyitanĩri wa mbunge hĩndĩ kura ya mawoni ũndũ ũrĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ Gladys Boshorei atũgĩrĩtie akiuga nĩ meharĩirie kwaranĩria na mbunge othe nĩguo gũtigirira nĩ mahĩtũkia watho ũyũ. It's not about women. It's a human rights issue. Right to equality is a human right. It is entrenched in the United Nations Convention on Human Rights, which Kenya is a signatory, and then which Kenya has domesticated by putting this in our constitution. So it's not about women. Ahead of us, we have the Damascus moment. Honorable members, I can see the light at the end of the tunnel, clearly depicted from political goodwill. Muthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku President William Ruto nĩ andĩkĩire speaker wa mbunge akĩenda mbunge hĩtũkie mawatho matiganĩte arĩ hamwe na watho ũyũ wa maiganani. Ũndũ ũrĩa ũgwetetwo nĩ aingĩ ta kĩonereria kĩa ũnyitanĩri wa thirikari harĩ kũhĩtũkia watho ũyũ. Ũndũ ũrĩa maugĩte ũrakoragwo ũrĩ mũhĩnga mũnene hĩndĩ ya mageria ma hau kabere kũhĩtũkia watho ũyũ. And I only promised Harriet when she invited me to this forum that I'll be here, if not to say anything else, to give you my highest assurance that as leader of majority, I will do anything and everything within my power to mobilize my male colleagues, to talk to our female colleagues, to ensure that we do actualize this two-thirds gender rule. Honorable members, we do not have to go through the popular initiative way. Let us take the shortest time possible through parliamentary initiative. As we all know, we do not have luxury of time as women leaders. We need to get it right in this short period that we have for a better future. No na kũrĩ ũguo atongoria nĩ mateanĩirie wagaguo wothe ũngĩkorwo ho wĩgiĩ kũhĩtũka kwa watho ũyũ, ta wa gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa kĩgĩna gĩa kũrĩha mĩcara ya mbunge arĩa mangĩamũrwo erũ makiuga ũyũ nĩ watho wendekithĩtio ũũ. Wona akorwo ti ũguo mbunge bunjĩte ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Maraga endekithĩtie kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Because if we are talking about the wage bill, okay, then we want to cut cost. Let's reduce the number of counties. And while we're at it, let's not have deputy governors. And while we're at it, let's not have MCAs. We can have 10 of them only. Isn't it? Yeah, so why is it when it's a women's issue, suddenly the issue of cost begins to come in? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.